Anja, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ nĩwe ũrĩtie we, koguo ithuĩ nĩ anja tũragũcokeria. Nĩ njũĩ nĩ wona nĩ twandĩka ndereti atĩ nĩ ũhoro ĩgiĩ mĩrimũ ya cukari. Akorwo he namba ya ndagĩtarĩ wa cukari mũtũhoyaga biũ o mũthenya, no mũhaka hagĩe na mũndũ tũrĩtũmĩra namba yaku. Dr. Ngatia nĩwe rĩu, koguo you've been a celebrity within a celebrity, a celebrity within a doctor. Nĩ Ngai. Iheo ici iheanagwo nĩ Ngai. Na nĩ maũndũ marĩa mũndũ arathimagĩrwo, na nĩ maũndũ mathiĩte mokĩrĩte, na nĩ ndĩnama nĩ njũĩ nĩ njĩragwo tũrahoire thimũ yaku Inoro. Kũrĩ andũ marĩa makinya gũka gũkũ Inoro makoria namba. Rĩrĩa twahingũrĩire hanini tũkĩheana namba, andũ magĩũka mũno, na ũhoro ũyũ nĩ mũnene. Na no njuge nĩ tũranyitwo kuma kũndũ kũnene. Show ĩno yaku nĩ ĩthikagĩrĩrio mũno. Thank you. Na nĩyo most popular. Thank you. Tondũ every ciothe nĩ twathondekire exit questionnaire, tũragia mũrwaru watũmenyeire kũ. Cool. Oh God. Almost 60% maumanĩte from the program. Na andũ angĩ magakĩigua kaũndũ magoka kũrũmĩrĩra, and it is very very good. Nĩ tũkoretwo na ũhotani mũnene na mũrimũ wa cukari naguo rĩu the stigma is coming down. Yeah, nĩ Ĩrathiĩ thĩ. Ĩrathiĩ yeherete, ĩgathiĩ ũguo yeherete, so we thank God. Ũrĩa bundithĩtio gĩkristiano, werwo kaũndũ gekũgocithia Ngai, tuonetio gwĩka mũtharaba, ũkauga, "Oh, glory to God." And then ũguo ũhoro wa ũtungata. Ah, he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri wa Nyĩrĩ, actually nĩ apacire Kibuci, the former P P what maretagwo kĩ wa Nairobi, PPO, yes. Anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mawĩra ona ũngĩrĩhwo mũcara ũrĩkũ matingĩigana, but out of ũtungata ũcio rĩ, nĩho Ngai akũrathimagĩra. So he maũndũ ũrĩkoraga wĩnamo ũkarigagwo maumire kũ, but it's because you've served the people, nao magakũhoera. Rĩu ũkonaga maũndũ ũkarigagwo, ĩ kaũndũ gaka rĩ, ona ndirahoire, but it's because of the prayers of the people. Koguo tũgacokia ngatho, mũgatũhoera, mũkahoyagĩra nginya Inoro, mũkahoyagĩra nene itũ. Nĩ wega nĩ tũmaririkanaga, Dr. SK and also our mother Mrs. Gathoni, na ona nginya arĩa andĩkĩte igũrũ ritũ nĩgetha matũtongorie, nĩ tondũ matatũhotete gũtũtongoria wega, ona ithuĩ tũtingĩkorwo na gĩkeno tũgĩgũtungata na gũtũhoyagĩra, ona ithuĩ na timu yothe ya ndagĩtarĩ na marĩgĩtarĩ itũ, na ona nginya Royal Media Services. Rĩu hwaĩ-inĩ tũrenda gũcokia ciũria na nja iria ũragia na Dr. Ngatie haha, na wĩ mũiroro ũguo uga to nĩ agĩ confirm nĩ ũhoyaga namba yake, ũkahoya Wangeci, ũkahoya reception guothe, na tũgakũhe. Koguo he bata nĩgetha tũgateithania nawe, twakũhe mũndũ ũngĩ akũhoya, ĩtĩkĩra kũmũhe. Haya, Dr. Ngatia, tũgeithie. Wa mbere nĩ kũgeithania, nĩ ngũmũgeithia mũno eroreria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nguga ndĩ na yani ngoga njega mũno ya gũkorwo program ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkinyĩirie andũ aingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩteithania nao na magakorwo makĩũria ciũria, magacokerio, angĩ magoka for clarification. Harĩ handũ waugire harĩ hega hatũteithirie, na kũrĩ andũ monete ũtheri mũingĩ mũno, kũrĩ andũ mararĩ ata danger. No nyambĩrĩrie ciono na kuga he mũtumia tũrathondeka kũrĩa Kĩrũgũya, twamũthondekera kiriniki-inĩ itũ ya Mwea, na admitted in one of the major hospitals cia gũkũ Nairobi, na nĩ erirwo nĩ agũtinio kũgũrũ. Njũ nĩ aranyona na nĩ augire we ndagũtinio, na akĩhana ta magucania, akiuma thibitarĩ, agĩthiĩ kũrĩa araikaraga Umoja, agĩpaki indo ciake ciothe, agĩcipaki ngari, agĩtwara Kĩrũgũya, na rĩu kũu nĩkuo augire rĩu nĩ akinya mũico, Ngai amuoe rĩu. No nĩ akinyĩrĩirwo nĩ kũmenya ũhoro witũ, na kũgũrũ kũu gwake gũthiĩte rĩu kũhonete na gũtigũtinio, although she has lost maybe one kara kamwe kana twĩrĩ, but she is doing very well, na nĩ acoketie muoyo wake biũ, na nĩ acoketie nginya the spirit. Ũguo diabetes nĩ ĩgiaga ũhoro wa mental health mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũrwaru wakinya level ĩyo, the whole family nĩ ĩtuĩkaga disturbed. True. No nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũcokanĩrĩru wa kĩrĩra gĩkĩ tũraheana gĩa cukari, andũ aingĩ no marathiĩ Makagĩa na magĩteithĩkaga. mwĩhoko. Ũguo tũkauga nĩ tũthondekete gĩthima gĩa Sonoam where people would just go and get a dive Nona na maumire ngũmĩte mwena ũrĩa pastor, ũngĩ. ndinahĩtia. Maumire marĩa it is true na nĩguo, tondũ I have a mirror in all my three clinics, including ya kũu Rhodes gĩcicio. You come for the first time, na no nginya ũthiĩ hau gĩcicio-inĩ, you come wĩrore rĩngĩ. Wone ũrĩa wokire ũhana na ũrĩa we ũrafeel rĩu ũhana. And people enjoy. Andũ amwe mokaga mathiĩte straight to the mirror and they have really changed, because mũndũ nĩ akoragwo ũthiũ wake ũkuĩte mathĩna maingĩ, Na the gũtirĩ, burden, the burden icio tũgathiĩ tũgĩcigeragia tũgĩcigeragia. Mũndũ nĩ agũka na ndagũkĩhona mũthenya wa mbere, but then the essence ĩrĩa niĩ njĩraga andũ nĩ kĩonje kĩrĩa gĩikarĩte gĩetereire that 8 years kiunjugĩrwo maĩ kĩhone, and that person nĩ etereire mũno na nĩ ahonire. Nĩguo. So kũrĩ andũ tũgũthiĩ nao thĩinĩ wa clinic, kũrĩ andũ makũhona immediately, kũrĩ angĩ makahona rũciũ, kũrĩ angĩ magũthiĩ ũguo. No kĩrĩa tũgũthiĩ tũ addressete rĩ, nĩ tũtigakorwo na fear ya mũrimũ wa cukari, Nĩguo. tũtigakorwo na fear ya management ya complication ta ironda ta icio, tũtigakorwo tũhana mũtumia ũcio mũrata wakwa. No hĩndĩ ĩrĩa nake amenyire, nĩ araigua akenete mũno. Good. Haya, rĩu rĩ, twĩna andũ maratwarĩria. Haya, Wambo, diabetes ni kama shetani. Oh, ima I have been, yes, mental. It has gone to mental states. I have been doing everything possible to evade it, like taking the right foods, drinks, exercises, stress-free lifestyle for the last over 20 years. My grandmother, my dad's side, was a victim. Both my parents died of it, and now I've been diagnosed with it. I know its effects, amputation, for example, stroke, sight loss, etc., and all its drugs and how to administer them. But sijasaidika, I feel nimechoka. Kindly advise, Dr. Ngatia. Diabetes rĩ, nĩ karũgano, a very simple story. Diabetes rĩu nĩ ĩrehetwo thĩinĩ wa arigitani na fear ĩkanyiha. Kĩndũ kĩrĩa tũgire kĩa mbere, ona ũkiugaga twĩna problem thĩinĩ wa family, the family, yes, has a problem ya diabetes, no nginya tũrore andũ aya maragĩa diabetes ĩrĩkũ. Ũguo diabetes ciothe ituĩke classified, nigetha tũgĩe na treatment program, na twagĩrĩkia kũheana treatment program, tũgĩe na social support program, that is establishing counseling. Mũndũ ũcio wandĩka hau nĩ mũndũ very bitter na nĩ mũndũ wĩna aumĩte from the body to the soul. Nĩ mũndũ ũrenda kũmenyererwo ngoro yake na nĩ ĩtuĩkĩte very fragile. Na nĩ nyonete ũhoro wa counseling, psychosocial management nĩ ĩratũteithia kũmenyerera mũrimũ wa cukari. Diabetes nyingĩ, tondũ auga mamu wao, baba wao, na mathĩna marĩa arona, onake rĩu nĩ arona nĩkuo kũu mathire nĩkuo arathiĩ. No ũgũka kũmũhingũra maitho na kũmũcenjeria mũtũrĩre ũcio, nĩho hagũka clinical psychologist. At least abe hayo thayo. Ambe matwarwo meciria-inĩ. In fact, he mũthuri ũranjĩrire ngũgeithie wĩtagwo Cibũ wa Cira wa Gakenge wa kũrĩa gwitũ, ward ya Marumanet na kũrĩa Kaiti gwitũ mũciĩ, na aranjĩrire one of the problem andũ menayo nĩ mental health in the village, from the youth nginya andũ arĩa akũrũ. Nginya corporate na to andũ arĩa nginya atĩ matirĩ arwaru. Na mental health nĩ ĩrakorwo ĩgĩciara mũno mũrimũ wa cukari, tondũ tugire one cause of diabetes nĩ stress. Stress yaingĩra yũkanagia na obesity nĩ ũndũ wa hormonal imbalance, nayo diabetes ĩkahaicia bendera na ĩgakorwo rĩu nĩ yehanda. Mũtĩ ũyũ ũngĩtemwo nĩkĩ? Mũtĩ ũyũ ũngĩtemwo, tũngĩ identify the root cause of the problem, na nĩho twauga onokorwo nĩ tũgwĩkĩra ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũyũ makorwo na multisectoral team ĩrĩa magũteithania nayo, na one of the key person nĩ akorwo arĩ psychologist. Good. Na ngĩrĩkia nyongere hanini, mũndũ ũyũ arabatara aheo the right treatment ĩrĩa agwĩtĩkĩrania nayo. No ũrĩa tũreka ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana kĩrĩa tũkwenda without in consulting a patient. Patient no nginya akorwo arĩ key, mwĩrĩkanĩre na mwanjie kũrora ta Bartimaeus na Jesu. Ngwĩciria those guys nĩ manegotiataga. Nĩ ũrona rĩu? Ĩ, ndĩrona. Ndakũhingutia rĩa kerĩ, ũrona kũ? Nginya Nairobi gatagatĩ. That is when he was leaving, he left happy. Oh, When a ti patient is leaving, he should leave happy. happily with a roadmap. Patient ũcio watwandĩkĩra ndarĩ na roadmap. Wow, nginya nĩ wahe kiugo kĩa rũciũ gĩa gũgacia na andũ a Facebook atĩ no ũhutie ũrĩa mbere wone marundurundu, but you need the second touch nĩgetha kĩndũ gĩothe gĩkorwo gĩ clear. That's a good one. Mũrimũ wa cukari nĩ ũhonagwo, Dr. Ngati akĩũria kuma kũrĩ mwĩroreri witũ. Tamenya tũratũrĩte tugĩte mũrimũ wa cukari ndũhonagwo. Me, I would say mũrimũ wa cukari no ũhonwo. Two things: no ũhone na no ũtuĩke managed. And also reversible. No ũtuĩke reversed na no ũtuĩke managed, no tũrĩ na long time management program. Teke njuge example, ngari yaku rĩ, no ĩthiĩ forever ĩtanyuaga maguta? Ai, ona tarĩu anga ndatiga ĩ empty. Ũguo emptiness ĩyo no nginya ĩtuĩke filled, eh? Nĩguo. Nake mũrwaru wa cukari no nginya aheo indo cia gũtũma athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Agekĩragwo maguta, agatwaragwo agathambio, agacoka akahurahurwo, agacoka agekwo service nĩgetha that manage, it is manageable condition. No harĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrimũ wa cukari na nĩ tũramenya wĩna known cause. One of the known cause ĩrĩa ĩrarehe diabetes mũno nĩ kĩndũ kĩretwo hormonal imbalance in women, especially at the menopause level and atirĩtu aya nini ũguo Perimenopause. Marakorwo na ovarian cyst. Ũguo angĩkorwo that condition is known and is addressed, mũrimũ wa cukari no gũthira ũgũthira. Ũguo kĩrĩa kĩratũmĩte twĩcirie hakiri icio ĩ mwenji wa irima rĩrĩ rĩa cukari ndenjete mũno, twagĩrĩire tũrĩenjenje tũikaikũrũke nĩgetha tũhote kũ identify na gwĩciria na gũ confirm the cause. Ũguo kũrĩ rĩu diabetes ĩigĩtwo in its own classification as a secondary diabetes, secondary diabetes with a known cause. There is a guy who took alcohol heavy. By morning he had acute pancreatitis. Pancreatitis cannot produce insulin tondũ pancreas nĩ yahũrwo. No nĩ athiaga akathiĩ na indo ciĩtagwo gũtherio system ĩyo, ĩgatherio, ĩkeherio njohi na liver ĩrĩa pancreas ĩrĩa ĩkanjia kũriũka, ĩkanjia kũriũka, ĩkanjia gũcharge rĩngĩ nginya ĩkeresume. Ũguo nake mũndũ ũcio rĩ, no atuĩka reversed na no akorwo aumĩte thĩinĩ wa treatment ya diabetes. Harĩ mũndũ wĩna ũritũ mũingĩ nĩ ũndũ wa marĩa arathiĩra na kũgio nĩ the government nĩ ũndũ wa tax, mawĩra nĩ mathire thĩ, andũ aya marutaga wĩra wa irabu akagiri na arĩa angĩ nĩ mahũrirwo mũno maga mbia. Rĩu nĩ ũndũ wa kũhũrwo kũu guothe andũ magĩa na stress. Stress ĩno nayo rĩ, yatũma insulin yage kũruta wĩra nĩ ũndũ wa resistant. No mũndũ ũcio agacoka akandĩkwo kwa Inoro na akaheo mũcara mwega, akaheo gakari, akanyoroka, diabetes ĩgathi. Ũguo diabetes kũrĩ diabetes ĩrakuana na thĩna. By the Na way, thĩna ũcio ũngĩũka gũthira, mũndũ ũcio no athirĩrwo nĩ thĩna na diabetes ĩthire. Na nĩkĩo twauga tũrehete a counselor is a key person nĩgetha akũ define, agũtake wa mbere harĩ nyamũ ĩtagwo debriefment. Kwĩitũrũra. Debriefing. Kwĩitũrũra. Kũruta ruo na kwĩitũrũra. Packed people arĩa ona mokaga thibitarĩ rĩu nĩ mamenyete nĩ tũhotaga kũ assess psychologically. Mũngĩenda kũmenya mũndũ wĩna bunjo thibitarĩ, anegenaga raini-inĩ piũ, nĩ anegeni, ona nĩ mokaga makanegenia ndagĩtarĩ nginya niĩ. Rĩu ũgakĩanjania nake ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ wabu nĩ wa bunjo, ũkanjia kũmũ assess the level of stress and the causes of the stress. Then you address that area even before you go to the treatment program. Na nĩho ngwĩrire diabetes ndĩngĩhonwo na once, ĩkwenda gũcokerwo maũndũ maingĩ na ĩkwo trials maũndũ marĩa mũreka na indo iria ningĩ cironeka thĩinĩ wa treatment ikorwo ikĩgerio as much as possible. Okay, ndĩrenda gũ support point ĩyo wauga ya rĩrĩ cukari in association na stress. Ta rĩu ndiĩ kana nĩ ũronire the recent, ona nĩ inyuĩ mũrekĩte thirikari ya Sakaja, mũracerete Kĩbĩra, mũracera Gĩthogoro, mũgacera the slum areas, na kũu nĩkuo diabetes ĩkirĩire andũ aya. Mwamoria rĩ, marathiaga nginya ngwĩciria nĩkĩo ũronire Sakaja akĩambĩrĩria ũhoro wa irio, tondũ mwana aumire mũciĩ ndarĩte, mũciari nĩ orĩte, angĩkorwo mwana ndanarĩa, tondũ mũciari wĩna irio ona kaba we ũrarĩre mwambe ũhe mwana. So that is the number one cause agĩtetera kĩrĩa kĩratũma ike food mtaani na macukuru-inĩ. Is it stress? Is it gũkorwo atĩ hita rĩngĩ quality ya mũtũrĩre Niki na Dr. Ngatia another day oi ndukuri tutikurikia show ndukagerie kwaria Ndigũthiĩ thikũ ici nĩ Wambui nĩ njerete mũno. Yes, but you na, can na, na confirm. Nĩ thiĩte mũno ngakorwo kwĩ kũndũ rĩu ũracemania na andũ aingĩ, ona mũndũ akaheo ndagĩka 5 ahote kuga kĩũndũ kĩnene na akahota kũrĩkia. We have learned a lot. Niĩ no ngwĩre ĩno ĩracokeretwo thutha rĩ, tũngĩcoka 2012 nĩrĩo twekĩte a survey Korogocho na Viwandani, na ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twanyitĩte the staff cia county government, cia city council, na tũgeka survey tũkona kwĩna mĩrimũ ya cukari. Nao meka survey Viwandani na Korogocho, gũkĩoneka thĩna ũyũ ũhana o ta ũrĩa andũ aya angĩ a Nairobi menaguo. And then twarora andũ a kũrĩa slum. Sini. Slum nĩ ĩrĩ stress ciayo, unhealthy food production ĩkoragwo kuo. Na nĩho tuonire nginya ũhũthĩri wa maguta ma transformer makĩruga chips mwitu. Nĩrĩo twanjirie kũmenya ũhoro wa chips mwitu for the first time. Nĩkuo twahotire kuona andũ mararĩa nyama matawe nĩ ĩrĩkũ. No ũrĩe nyama kũrĩa no ndũngĩmenya piece ĩyo ĩkumĩte ha. Na, and it's normal. Na ũhoro wa cheaper liquors nĩ ciaingĩra, na ũhoro wa domestic violence, na nĩguo guokire ũhoro wa gender based violence, mahote rĩu kũrorwo, rĩu tũhote kũrora tũmaũndũ tũu. Na nĩkuo rĩu guokire nginya ũhoro wa andũ metagwo San Francisco aya mateithagia andũ arĩa me sexually assaulted thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ maũndũ maya mekuo na nĩ maũndũ maragia andũ. But they, I'll say this openly as a mwananchi njeheretie raw media na njeheretie Inoro na njeheretie tabarĩra ũria ndagĩtarĩ tũtikerwo Wambui ũrehire woni wa tabarĩra yaku haha. But as Wambui, as a taxpayer, korwo ndĩratinio housing levy ĩhote kũ house andũ ta acio, nĩgetha mũndũ ũcio ambe ehere situation-inĩ ĩrĩa angĩkorwo nginya area environment nĩ ĩratũma arware maũndũ marĩa aragerera, wambe ũmwehererie stress ya renti, tondũ ndakĩrĩ nginya na mbeca cia kũgũra broti. Korwo tũratinio housing levy ĩthi kũrĩ andũ ta acio, proudly, ona ingĩtinio maita merĩ, I don't mind. So nĩtũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Ye. Ndokudonjo kudunda. Niĩ njĩtagwo Wambui ya Ngeroe kana Nono. Na niĩ ngetwo Adisi mwanake tall, dark and kind. Na tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inoro TV. Na wĩrekererie nĩguo tũnyitĩrĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia na pure entertainment. Tũgacokia ngatho rĩngĩ na tũkauga happy 10th anniversary. Yo, beba mimi twende sana. Inoro TV itagokokumago. Oh yes. Nani mwingine wewe? Ndirakwirire ti njamba. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV. Nĩ tũrakũrehere mũgithi mũnene mũno kũrĩa Bantu Africa Resort. Tũgakũrehera ndigithi ya ngoma. Negera indo, negera pia. Na tũkũrehere 90K kamso. Mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa. Gaceni. Nani ngetwo Jonathan Gĩkonyoreka korwo ndĩ MC waku wa mũthenya ũcio nĩ Bantu Africa Resort. Ĩkũ nĩ barabara ya Marwa ũrorete kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Ĩni wambata ũguo rĩ, on your left ĩ hau Inoro at 10 nĩ Friday, no nĩ tũgacemania kuo. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. School of Music. We are more than just music. This festive season, Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩwe wĩ iratũ-inĩ ciakwa. Ũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku? Ũrona ta ndĩrathaka nĩ ũguo. Ũngĩkorwo wĩna ciana ciĩ mũciĩ nĩ wega nyambura, mũndũ agakĩra ciana kanyũmba ga thungura. Thungura nĩ ĩbataraga very minimal space. Jua nini heta jua anasema ti mafans ndo kusema, ndo kusema, mafans ndo kusema. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ na Dr. Ngati akoragwo harĩa Rhodes. Nĩ mũnjũragia nĩkũ ngageria kũmwĩrĩra rĩu nginya mũgũtũma tũgathĩrie university na matitũrĩhĩte. Nĩwona harĩa former Kenya Polytechnic, Kenya Poly, tondũ ngeragia kwĩra andũ tuk matiranyita, ndũkanjĩra Kenya Poly ĩĩ, na ndimakaga mahũragĩra thimũ nginya maita matandatũ nginya akinya nja no aranjũria nĩ gũkũ, ngamwĩra ingĩra rĩu hakuhĩ nginya rĩmwe nĩ ngũhũragĩra ngakwĩra ndagĩtarĩ oya mũrwaru ũcio wĩ nja. So nĩ hau former Kenya Poly na ũyũ ndirĩhagio ndawa na kandi no 20 bob, koguo nginya rĩmwe ũkoraga eroreri nĩ maranjĩra mbui ndũmĩra fare ya rũciũ ya gũgathiĩ clinic. Koguo macio nĩ mathĩna mamwe tũradeal namo na no twende rĩmwe thirikari ĩgaikũrũka thĩ ĩkamba gũthikĩrĩria what are the primary and domestic problems tũtanambĩrĩra gũthiĩ mathĩna matarĩ ma thaa ici. Aya, nauliza sukari, kwa nini mtu akikojoa makojoo inatoa kala fulani na harufu? Mũrimũ wa cukari tondũ ũthondekagwo na ndawa rĩ, na ndawa ici cirĩthĩĩrwo kana cirĩrutĩrwo thĩinĩ wa higo most of them, githĩ to nginya kũrĩ gĩkorwo elements cia ndawa thĩinĩ wa mathugumo, wa mathugumo. At the same time mũrwaru no nginya akorwo hihi akinyua etĩkĩrĩtio kũnyua maĩ maingĩ, no ndaranyua maingĩ, ũguo mathugumo magatuĩka concentrated. Finally, kũrĩ ndawa yongereirwo in the treatment program na nĩ ĩrathondeka cukari wega mũno. Yes. Ĩtagwo empagliflozin. That's a molecular name. Empagliflozin. Empagliflozin rĩ ĩroraga cukari nĩ wambata to a certain level, ĩkaũnyita wothe ĩkaũthambia, ĩkaũtindĩkĩra mathugumo-inĩ, ũguo mathugumo macio magakorwo me very concentrated. Na one of the side kana problem yayo, tondũ mathugumo maya nĩ magĩa na cama mũno, nĩ makũtuĩka gĩkũrĩro kĩa bacteria, ũguo no ĩrehe urinary tract infections. Okay. As much as it's very good, no ĩke atĩa, no ĩke ũguo, no nĩgetha kũ overcome a patient no nginya akorwo akĩnyua maĩ maingĩ. No mũrwaru wothe agĩrĩire gũkorwo na mathugumo marĩa mandĩkĩtwo standard, amber, clear, na matarĩ na maũndũ maingĩ. No ũngĩona mena ũndũ, no nginya ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũ explain. Good. Asante, daktari. Hi, doc. I am Njoki. How do you deal with a partner who has diabetes? Mine is very irritable and has mood swings all the time. It's becoming unbearable for me and so draining. How should I deal with such? Because I want the relationship to last. Njoki, ũrathimwo tondũ wĩ mũndũ ũrenda thayũ. Kegũteithia- Diabetes Ehe. Kindu kia mbere ĩ affectaga the nervous system. The nervous System. System, mundu akagĩa na neuropathy. Na nĩ kũrĩ neuropathy maita matatũ. Ya mbere tũmĩtaga the motor neuropathy. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa cells kana mĩkiha kana nervous system ya kĩongo yatuĩka affected nĩ cukari, tondũ cukari no ũkũbond na nerves, na nerve ici ituĩke ta ciatarũka, itirabond wega na nĩ ciahĩnja, nĩ iraga indo, ũkagĩa na motor neuropathy. Sign ya mbere ya motor neuropathy tũngire nĩ kwaga balance. Ya kerĩ nĩ kwaga sleep patterns ĩkora. Ya gatatũ nĩ kũgĩtuĩka irritable, irritability. Na ya kana nĩ kwaga cognitive, ũgĩ ũgathiĩ ũgĩcokaga thĩ. Na ya gatano nĩ gũkorwo na effect cia maitho na maũndũ marĩa mangĩ, kwaga kuona wega. Motor neuropathy ĩyo ĩngĩ nĩ peripheral neuropathy, kũganda moko na magũrũ. Na ya gatatũ nĩ autonomic neuropathy. Autonomic neuropathy nĩ kũganda sehemu cia mwĩrĩ iria ciathaga. No ũgande nda, ndũra gastro, ũkaremwo nĩ gũthĩa irio. No ũgande nginya gũkũ gwitũ mũthuri ũguo agathirĩrwo nĩ thitima. Rĩu angĩkorwo ũrĩa no akorwo ena maũndũ macio mothe ĩ, na nĩguo mũtumia ũyũ athakarire auma ũguo ĩ, na gũkũ nĩ ũthirire ĩ, they became irritable, marakara mũno, marakara mũno rĩ, cukari ũyũ no kwambata ũgũthiĩ na mbere kwamba Kwambata. kwambata. Tondũ nĩ aronania- Ũcoke ũrore nĩ twamũhe rĩu ũndũ ũyũ wa brain, na nĩ yoka rĩu to the general, na nĩ yoka to the environment. Ũguo nĩ mũndũ ũrenda gũthondekwo wega, kũ-explainĩrwo wega na kũheo the counselor na mathiĩ the family support system in the counseling. No diabetes cannot be handled atĩ athiaga thibitarĩ hau kũngĩra tũtawa agacoka. No no nginya mũndũ ũcio ambe arorwo rĩngĩ we wiki, athimwo na macini iria tũgire cia gũthima neuropathy. Na tũgire ũguo gandĩte magũrũ rĩ, noguo gandĩte mũtwe, noguo gandĩte gwitũ. Na Thank mũthuri you. ũcio nake agũikara atĩa? Aya, ũguo gũkagĩa o ũguo ararakara, noguo cukari ũreka atĩa? Ũrambata. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa resistant. You are producing insulin but it can't work, tondũ nĩ ũra produce stress hormone. Nayo stress hormone, adrenaline na iria ingĩ, igakũnyitaga ũguo. Adrenaline yonagia mũndũ kũrũa kana kũra. Ũguo akĩmuonetie kũrũa, no nginya tũthondeke nginya stress hormone ciake cicoke thĩ, nĩgetha insulin ihote kũruta wĩra, diabetes icoke thĩ, na atuĩke wa kũriũka. Mũndũ ũcio tugaga wa kũriũka tondũ nĩ kũra arathiĩ orĩte. Let me tell you one boy. Yes, go ahead. Ndorete ngona mũrwaru wa cukari twathomithio twĩ Uganda in a East African Diabetes Conference. Ndĩramakire mũno tondũ twathomithagio nĩ cũcũ mũkũrũ, mũ professor ta wa ta wa mita ĩmwe ũguo, mũgĩ piũ piũ piũ, nginya ndĩreraga Ngai nayo nyende ngerere mũtumia ũcio ta mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno nĩgetha ũgĩ ũyũ ndũkore. Atwĩrire mũrimũ wa cukari, mũrwaru wa cukari mũrore ta kĩhuruta gĩkĩrĩtwo gĩcicio-inĩ. Ũkamuonaga ũrĩa arathiĩ, ũkonaga ũrĩa angĩthiĩ ũguo nĩ akũra, ũgakĩmugĩrĩria, we coka nĩ ũrora cukari nĩ ũthire mũno, nĩ ũgũthũka magũrũ. Na nĩyo ĩtagwo tracking, patient tracking system. Ahana maitho make atĩa? Nerves ciake ihana atĩa? Wĩrĩte gũthimwo HB1C rĩ? Rĩu ũcio ũngĩrora mũndũ ũcio wa Maria, nĩ family ĩtarĩ njega, no harmony, nĩ family ĩna bunjo, nĩ family ĩna stress, na stress na diabetes itingĩtwarana. Daktari, salimia Wambo ndiakigeithika. My mom ako na hiyo ugonjwa wa sukari, but yake ni ya kupanda na inafanya hadi apate shida ya macho, yani inapotea ama inaona kidogo. Tafadhali nisaidie. Gũtirĩ diabetes yate ya kũpanda kana ya gũikũrũka. Low blood. Diabetes nĩ cukari kwamba kwambata. Kwambata, na cukari ũrĩa ũrambatio ũgacoka ũgaikũrũka o rĩmwe nĩ poor management. Diabetes yagĩrĩire ĩthondekwo na cukari ũiganĩre ũrĩa wagĩrĩire. Na cukari, gũtirĩ cukari ũtangĩtuĩka balanced, provided ũcoke o harĩa twambĩrĩirie. Ena cukari ũrĩkũ? Ena cukari type ĩrĩkũ? Ĩgũthondekwo na treatment program ĩrĩkũ? Tũmũmontĩte atĩa? Tũrathima kĩ? HB1C ĩtuĩke gĩtugĩ kĩa kwambĩrĩria handũ ha blood sugar. Rĩu tuone, tũcoke tumuone higo ciake cihana atĩa, ĩ nervous system ihana atĩa, mathugumo last month mahanaga atĩa, ĩ ũmũthĩ ĩ no ũkorwo na ka infection karatũma cukari ũyũ wambate. So diabetes nĩ kũrigicĩrio na kũrorwo na maitho maingĩ. Ona eh? Na nĩho tũrauga atĩ nginya rĩu mũndũ wa community health worker rĩu nĩ ena ikinya rĩa gũka kũnyitĩrĩra diabetic patient, tondũ ithuĩ rĩu tũrandĩka referral note, tũkamĩcokia kũrĩa mũciĩ, tũroragĩre mũndũ ũrĩkũ, tondũ nĩwe mũratindania. Okay. Haya, niulizie daktari kama unaweza anzia dawa alafu sukari ikirudi nomo uache kuikunywa. Ĩyo ĩkũringana na the advice of the doctor ũrĩa mũrathiĩ nake, na patient nĩ abundithagio akĩmenya. Andũ arĩa matoĩ gũtwarithia ngari matũraga makuĩte kamũndũ hau thĩinĩ kamonagia ũrĩa magũtwara. Ona hĩndĩ ĩrĩa mwatiganire na wagĩire driving license, no ũkorwo na mũndũ ũngĩ akwĩra kana nĩ ũreka the right thing. Reke kamũndũ kau kaume, ũtwarithie ngari yaku ya diabetes by gaining knowledge on how to support your system na ũhoro wa diabetes patient. In some country twathire Pakistan, nĩ marĩ andũ poor na nĩ masapotagwo nĩ kambuni through corporates ya goodwill. Andũ acio makaheagwo ndawa, no maheo ndawa nĩ macokete makabundithio o enyewe kwĩmenyerera, o enyewe kwĩmenyerera. Matige gũtuĩka dependent. Matige gũtuĩka dependent na ndagĩtarĩ. 80% of diabetic patient matibataraga ndagĩtarĩ. We are supposed to train them memenyerere o enyewe na magĩe na treatment system marĩoyaga ndawa ciao, makarorerwo nĩ ndagĩtarĩ, makanyihĩrio, makanyihĩrio nginya amwe meherio thĩinĩ wa treatment system, depending na treatment. Na diabetes treatment ũraigua ndĩraikara wega, nĩ harĩ gathĩna. Good. What is normal sugar level after the meal and before the meal when hujakula chochote? Rĩu nĩ tũkoragwo na fasting blood sugars iria cia morning, tũgakiuga yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ less than 6.8 ũgĩũkĩra kĩroko. Tũgũgĩkorwo na random blood sugar. Random blood sugar tũkũmĩheanĩra 3.5 to 7.2, na tũgĩkoragwo na diagnostic sugar levels 11. Mũndũ angĩkinyia blood sugar 11, tugaga ndarĩ na diabetes, no ena glucose intolerance, ndarahota gũthĩa cukari we wega. Nĩ mũhea mũndũ ndawa cia gũteithia gũthĩa cukari? Ah, rĩu nĩwona nĩ hĩndĩ wa mũiga haha ũguo, tondũ ndawa iria nyingĩ tũrauga cia gũthĩa cukari rĩ, wa mbere ũyũ nĩ kũremwo araremwo nĩ kũhũra insulin, ĩrarega kũruta wĩra nĩ ũndũ wa Hyperglycemia. obesity, obesity, hormonal imbalance, stress levels. Ũguo kwĩ maũndũ twagĩrĩire kwamba gũcimba mbere ya ũheo treatment. Wambe ũbundithio, ũikio to the lifestyle change model. Lifestyle change model, ũgĩe na mũndũ ũgũgũ take through the change. Gĩthimi gĩkĩ ũrauga kĩa HB1C, eh? Gĩbatarĩte gũkorwo gĩcigana nĩgetha ũmenye nĩ ũkwambia mũndũ? Less than, okay. Normal is less than 6.5. HB1C nĩ kĩ? HB1C nĩ the red blood cell which are covered na cukari, tũmĩtaga glycosylated hemoglobin. Glycosylated hemoglobin, atĩ red blood cell iria ciakũtwo nĩ cukari, rĩu hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ gũcokio after 120 days, ikio ciũragwo cithondekwo ingĩ, ici kerwo he inyuĩ mũtingĩthondekwo rĩngĩ, inyuĩ mũtirĩ a gũkũ, cigakĩcokio thĩinĩ wa blood stream, igatuĩka munju thĩinĩ wa blood stream, igagĩ clog the body cells. Nĩcio cigũka gũ clog mĩkiha, ciambe cause macro microvascular damage, tũmĩkiha tũrĩa tũnini biũ twa ritho twambe tũthũke, na tũu tũnini tuo tũheaga ũyũ mũnene, rĩa mũico ũgĩe na macrovascular damage, ũthũke rĩu mũkiha mũnene ũguo, nako kaĩria karĩa karaheagwo nĩ supply ĩtuĩke nako kaĩria kau gakue. Okay. Good. Hi, niko na beshte anakula sana na ako diabetic. Shida ni gani? Is it normal? It's not normal. It's not normal. Twĩna mũrwaru ũrarĩa mũno na e diabetic, nĩ kuonania most likely ndawa iria aranyua nĩ ciĩna hinya, ũguo nĩ arathiĩ hypo maita maingĩ. Athiĩ cukari waikũrũka, akabatara ningĩ arĩe rĩngĩ, tondũ cukari nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũraikũrũka. Nĩ ũraikũrũka. Tũngĩ balance cukari Na insulin twagĩrĩire gũthiĩ wega. Ndũngĩnjĩra ngari yaku ĩrathiĩ gambĩte twe ta nduthi igambaga na kũu gĩcagi ũigue ta ĩrathiĩ wega, ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ wega. No nginya ĩkorwo ĩgĩthiĩ na ĩkĩruruma kaũndũ fulani, na nĩkĩo ngari ĩkĩragwo kĩndũ gĩtagwo idling. No nginya ĩthiĩre hau ũguo karebo kau ka 0.1 revolution kana 9 kana 1 revolution ũguo. Nĩguo. No ĩngĩkorwo nĩ ĩragamba mũno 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 mũno, ngari ĩyo ti njega. Ona ĩno yarĩa mũno rĩ, ngari ĩyo ti njega. Hena gathĩna. Ĩna gathĩna. Agĩrĩire balance rothe food na ndawa iria aranyua. Asanti. Tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na kĩũria gĩaku. Nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩguo ndĩrerwo nĩ director witũ. Aya, gĩcunjĩ gĩa gatatũ, koguo tũgũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ciũria, ndũgathiĩ haraya. Wow, wow, wow. Uyu ni Makothoma Makotha Films akiendithiria Inoro TV happy birthday magikungwira miaka 10 ya umemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikoragwo na sauti ya kuina no sauti yakwa ni ngatara no mugunda ari. But all the same nirauga Inoro TV happy birthday na mukinyirwa bau mutumite ritwa Makotha rimenyekana nthi yonthe na bururi guothe, mugatuma Makotha Films imenyekana nthi ng'ima. Koguo niramwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenyu 10. Muturutite barasha na tuthiete barasha. Aria maroragia Inoro TV mukinyire wa bau. Oh yes. Nani mwingine wewe? Ndĩrakwĩrire ti njamba. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV. Nĩ tũrakũrehere mũgithi mũnene mũno kũrĩa Bantu Africa Resort. Tũgakũrehera ndigithi ya ngoma. Na tũkũrehere 90k kamso. Mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa. Gaceni. Nani ĩgetwo Jonah tũgĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku wa mũthenya ũcio nĩ Bantu Africa Resort. Ĩkũ nĩ barabara ya Marwa ũrorete kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki. Ĩni wambata ũguo rĩ, on your left ĩ hau Inoro at 10 nĩ Friday, no nĩ tũgacemania kuo. Jipange ushinde na mbiu sasa. Jipange ushinde na mbiu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Gĩbaũ. Mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Karauma kũ? Ĩ mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Ngamaicani. Ĩni. Rĩu mũriũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga. Aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndĩrenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgĩtige tiga kahiũ tũthiĩ we. Ũkiuma gũkũ rĩ, ũkona kamũgũnda. Ĩni, haha ndũgamĩte nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ matũrigicĩirie. Bei nayo nĩ 650,000 na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Jumamothi nĩ tarĩki 15 mweri ũyũ. Arĩrai ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ithuĩ nĩ tũrĩ rũciaro na rũciaro rũrũ rĩ nĩ rũĩkaine nĩ Ngai. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Na tũtingĩranaga na rũciaro rũrũ nĩ gũthiĩ kanitha Sunday. Tũingĩranaga nĩ gũciarwo roho-inĩ witũ tũkanjia gũthikĩrĩria baba ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 15 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Korwo nĩwe wĩ iratũ-inĩ ciakwa, ũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku? Ũrona ta ndĩrathaka nĩ ũguo. Ũngĩkorwo wĩna ciana ciĩ mũciĩ nĩ wega nyambura mũndũ agakĩra ciana kanyũmba ga thungura. Thungura nĩ ĩbataraga very minimal space. Sema tu hapana, jua tambua nini heta jua anasema ti mafans ndo kusema, ndo kusema mafans ndo kusema. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nĩ twacokereria tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgetĩkĩra nĩgetha tũgwĩkĩre research na ithuĩ twakũhe gĩthomo, ũgetĩkĩra gũthongana tũthome hamwe. Wambo, I am diabetic. I'm a diabetic patient for the last 24 years, strong and moving. God is faithful. How do you know you produce more insulin kwa mwili? Mwĩrĩ ndũrĩ regulation atĩ ũkũ produce nyingĩ kana nini. Mwĩrĩ nĩ system nĩguo wĩ producagĩra kũringana na ũrĩa mũndũ arathiĩ o agĩkũraga, ona ũrĩa pancreas ĩrathiĩ ĩgĩkũraga depending na need ya mũndũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa yũkaga yo ĩkanjia gũtuĩka destroyed, ĩkarega kũruta insulin ya kũigana. Na hĩndĩ ĩyo ĩraga kũruta insulin ya kũigana, the performance ĩrĩa tuonaga nĩ cukari kwanjia gwĩka atĩa? Kwambata, tondũ ndũraigana. So diabetes nĩho twaugire atĩ is a metabolic disorder characterized by hyperglycemia. Kuga diabetes nĩ thĩna wa gũthĩa irio ũrĩa wonekithanagio na cukari kwamba Kwambata. Kwambata. Na tũngĩcokia hau ngwĩciria ĩgũkorwo ĩrĩ Sawa, well Wambona elaborated. daktari, my wife is a kidney transplant. She's very weak. She's still on medication. How can we help improve her? Gwĩciria ndageria kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ake nĩekĩtwo kidney transplant na nĩ weak, but no akoragwo rungu rwa ndawa cia cukari. Egũteithia atĩa? So diabetes with the mathĩna macio mothe ĩ, diabetes ĩngĩtuĩka managed, ũguo tũrarũmĩrĩra rĩtwa management. Management nĩyo ĩkinyaga ĩkaga, tondũ nderire mũndũ mũndũ angĩgakinya nginya akorwo atĩ acenjio higo nĩ ũndũ wa cukari, kũrĩ hĩndĩ cukari warĩ mũru na hau thutha. Twabundithirio nĩ mũthuri wĩtagwo Magoko, na Magoko ũyũ ũrabundithania rĩ nĩ rĩ educator. Magoko nĩ ithuĩ twamabundithirie magĩtuĩka trainer of trainers, patient tukimubundithia, na rĩu nĩwe wathondekire organization ĩtagwo Kenya Defeat Diabetes Association, ĩcitongoragia ngurubu cia andũ. Rĩu nĩ nĩ atũragĩraga andũ atĩrĩ, na nĩ acokagĩra mũno, nĩ arahoete show ũrĩmũririkana mũno, tondũ awe nĩ nĩigua arĩ mwarimũ, akĩritaya, akĩgĩa diabetes, agĩtũkora field. Nĩ twendaga andũ ta acio, tũkĩmabundithia, tũgĩcoka tũkĩheo opportunity nĩ thirikari ya Netherlands tũtware andũ atandatũ anga anana mathiĩ mathome matuĩke trainer of trainers. Nĩo mathire. Nĩguo. Rĩu nĩ aragia ũhoro wa andũ arĩa mena diabetes, andũ 10, no andũ atandatũ meyũĩ. Ana matiũĩ. Acio atandatũ meyũĩ, no andũ ana metĩkĩte kũnyua ndawa wega, acio angĩ meko makirĩte. Ũguo nĩ ndinayo. Na macio mothe makũrigwo na kũrega rĩ, nĩmo marehaga ko complication. Mũndũ ũcio akagĩa na complication. No rĩu wemenya wĩ irima na complication, no nginya wĩrũnge na ũrũngare, ũhote kũbuata the cleanest treatment. The cleanest treatment nĩ insulin, nigetha ũgĩe na a good optimal management. Na wĩna complication, tene tũraugaga mũndũ ũcio agerie gũtigithio ndawa cia kũnyua na kanua, ethece insulin. No rĩu kũratuĩka tiga insulin, rĩu ũthiĩ rĩu insulin ĩyo ĩ hau igũrũ ĩtagwo basobolus, ĩrĩa ya gwĩtheca maita matatũ mũthenya, na rĩmwe hwaĩ-inĩ ũgĩkoma. Four doses. Andũ aingĩ nĩ magwĩtĩkĩra? Aca. Ũguo tũrathiĩ tũthiĩte irima tũkuhĩrĩirie, yani tũkorire twĩ irima no no tũrenja, tondũ ũguo treatment program nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ a central thing. Ya kũmanage mũrwaru ũcio wĩna cukari. Okay. Actually nginya ũngĩonia mũrwaru atĩ ũndũ waku nĩ ũkũhũtha nĩ metĩkagĩra. So, daktari, I'm on diabetic medication. I also went off carbs, so my doctor reduced the dosage for me. Problem is I have a recurrent tonsil stones. Is it related to diabetes? And if so, what's the cure? Asante. Twacoka rĩngĩ o ũhoro wa the team, multisectoral team, nutritionist ateithie mũndũ ũyũ, tũmũhe ndawa njega. Rĩu ena tonsil, twethe mũndũ ũrĩa stone icio cikũrutwo, tũcoke twambatĩrie immunity yake, to assess the immunity, na nĩho rĩu haroka the role of the supplement in increasing the patient immunity. No nĩ tũyona stones nĩ igĩaga normal people, nona then we need to have add now a ENT, nigetha o mũndũ arĩithĩrio kũrĩa arĩ, na whole team yacemania, the result will be the same. Na rĩu to nginya andũ macemanie. We have nigetha mũndũ ũyũ wa cukari ateithĩke ĩ, kwĩna four set of referral, referral. Ithuĩ tugaga referral no gũtũma mũndũ thibitarĩ, but referral ya mbere nĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gwa community akona mũndũ ũcio nĩ athondekagwo, no kaĩ ndirona ta arathiĩ wega ĩ, agakĩmũcerera gwake mũciĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kuga nĩ we wĩ mũciĩ, wambe ũrecognize andũ arĩa mahetwo role ya community health workers. Mwaria nao, ma identify you have a problem, ta karonda karethĩa ta ngai icio, magagũtũma na kanote. Waingĩra thĩinĩ wa level 2, level 3, ũgũkora clinical officers, na imwe rĩu nĩ irakĩmanwo nĩ MOs, nao makue. Tũcokere the whole process, tũgũthime, tũkũhe counselor, wonwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ENT, na twandĩke kamarũa tũcokerie the community. Do you think we are practicing that? No. Why? The gap ĩyo ya why ĩngĩtinio, most people would benefit. From there twĩ level 3. Patient yu ena stone kanua, ũmũhũre mbica. Wahũra mbica ĩyo rĩ, ũkorwo na referral handũ ha gũtũma patient ĩyo Kenyatta, handũ ha kũmũtũma kũrĩa Kenyatta thibitarĩ ENT clinic, ũkĩrie ndagĩtarĩ wa ENT amĩrore. Amĩrora, agũcokeria akwĩre, "I would like to see this patient." Ũmũtũme. No akwĩre, "Do this and this." At the same facility twĩna x-ray. Handũ ha gũtũma mũrwaru ũyũ na nĩo tuone na thĩna wa gĩthũri, tũmĩhũre mbica kana tũmĩ scan, tũtũme to the radiologist ũrĩa mũnene acokie. Haya, another referral ĩtagwo ĩyo tweta nĩ tuona ya patient. Twacoka tuona ĩno rĩu ya gũtũma indo, parameter referral. Then tũkuona referral ĩngĩ, andũ acio kũnjĩraga mena thĩna mũingĩ wa gũthondekwo nĩgetha mone surgeon, mone psychiatrist, na mone mũndũ ũgwĩtagwo physician. Handũ ha arwaru aya othe mathiĩ Kenyatta kuona physician rĩ, physician wa Kenyatta aume Kenyatta e wiki, oke one andũ 50. This thing nĩ ĩratuĩka practical. For the first time nĩ tũranjirie na tũrabundithio kũruta wĩra na system, na every doctor in Kenya, rĩu nguga Nairobi, na nguga harĩa niĩ ndutagĩra, nĩ ndareheirwo tablet ĩna credentials ciakwa, na okorwo ũmũthĩ ndinathiĩ wĩra, nĩ ũĩ ndinathiĩ wĩra, na mũrwaru agathiĩ thĩinĩ wa agakinya, agathiĩ harĩa ũguo registration, akaingĩrio thĩinĩ wa system, akoerwo demographic report, agacoka agatũmwo. Ndangĩhika kũrĩ ndagĩtarĩ a jump gũthimwo, no nginya athimwo na arifayo maybe to my room, room 3, acoke kwa indo ciĩtagwo eligibility. Eligibility nĩ kũrora mũndũ ũyũ rĩ, ũraciria atĩa, tũmũthime mũkingo kana tũtikamũthime, wĩna risk, ũgakĩũrio ciũria, agatuĩka ĩhĩtigana nake nĩ athiĩ mwena ũrĩkũ. On the same system akagwa in my desk, agwa my desk, ngamuoya history, ngamũthima, macini ĩkanjũria, "So what do you do? Nĩ ũrenda kũmũtũma lab?" Ĩĩ, nĩ athiĩ lab ĩke ici na ici. Ndamĩkriti ũguo, gũtirĩ paper, agathiĩ lab. Athiĩ thĩinĩ wa lab, makarĩkia iria ndandĩka, ĩgacoka ngacokera mũndũ ũyũ rĩngĩ, ngamũhingũrĩra. Ndona ndinanyita wega maũndũ make, ngamwandĩkĩra ribaro, ngakinya ribaro wamũtũma kũ? Ndamũtũma rumu ĩyo ya ĩngĩ ya ndagĩtarĩ mũnene, agagĩthiĩ. Nake amũrĩkĩria no ĩrĩ nyonia harĩa makinyanirie na ribaro. Ni no njuge ko ũrĩa ũreciria ũhoro wa SHA thĩinĩ wa level 2, level 3 SHA, it will come to work. Na rĩu nĩ tũkinyĩrĩirio kũruta wĩra wa mbere. Mũndũ ũrĩa ũragiaga gũthondekana thĩinĩ wa dispensaries na health centers na thibitarĩ ici ingĩ, ũguo nĩ mũndagĩtarĩ akinyire thaa cigana ũguo. Nyamũ ĩno nĩ ĩrakũrorera atĩrĩrĩ, mũrwaru kuma wa kiriki akiriki harĩa, mũrwaru wa mbũi akinyire kwĩ ndagĩtarĩ ngatia thaa cigana, auma kũ. Ũguo nyamũ ĩno nĩ ĩrĩũka kũondĩtwo, na nĩ ngwĩra mandagĩtarĩ marĩa tũrakĩhũthĩra ndirĩ na intelligence ya igũrũ mũno ĩ, no mũndũ ũyũ nĩ arĩũkaga kũrora tondũ nĩ wandĩkĩra mũndũ ũguo nĩ ũrĩroragwo ka history gaka koirwo kaigana atĩa, history, rũgano rwa wa nyina, cũcũ wao nake kana nĩ arĩ na cukari, tũikũrũkie nĩ arĩ agwa, nĩ arĩ athĩnjwo, ena ciana cigana, nĩ arĩ anyua ndawa cia family. Karũgano kau kangĩandĩkwo wega ĩ, nĩko kaugaga diagnosis ndecirĩria, na tondũ nĩ waĩ gatũma gathiĩ na kũu igũrũ, gathiĩ kũrĩ ũ, kũrĩ hĩndĩ ũgetagwo wambũi, ũgakorwo atĩ kamĩtĩ ya kũrora mandagĩtarĩ ũrĩa mararuta wĩra, gakarutĩrwo kanyamũ hau, ũgatwo kũndũ parliament-inĩ, kerwo Dr. Ngatia ĩrora harĩa, no wandonete mũrwaru ũyũ, wona kĩrĩa wandĩkĩte nginya ndwandĩkire kĩndũ. So nĩ ũndũ wa that fear nĩ tũkuona andũ wega. Na niĩ no njĩre arĩa maratũrora, a wind of change is coming, na yoka ndĩ mũkũrũ ndigũikara mũno nayo, tondũ andũ arĩa rĩu tũkapciĩtwo gũthondeka andũ system ĩno yaingĩrio, tondũ rĩu nĩ ĩingĩrĩtio na niĩ kũrĩa ndutagĩra ingĩririo kĩa watho na ndũrathaithwo, we have to perform. Then tuona mũrwaru tũrarĩhwo ciringi 700 consultation fee, na system nĩ ĩno nĩ yaingĩra, na mbeca icio nĩ iroka. Mbeca icio nĩ igũthiĩ o ũguo ikĩ-improvaga, na twanjie tukagũrĩra arwaru ndawa. Rĩu tũragũragũra ndawa citirĩ ciraigana, no SHA to the third level health center and dispensaries nĩ yanjĩtie. Wa mbere, ndagĩtarĩ agatuo ahũthĩre wega na ahũthĩre mathaa make wega, na nĩ tũtegetwo na kĩndũ kĩratũmonta. Ũguo nĩ ũndũ wa monitoring ĩyo ĩ, no nginya ũtuĩke ndagĩtarĩ, tondũ rĩu ndũrakĩandĩka maratathi-inĩ, na ũrandĩka record ĩno, ũgacoka ũkamĩtũma to atĩ to the sky, wamĩtũma kũ? Atĩ to the crowd. Ũguo ĩngĩenda kũritirivwo nĩ mwene, no amĩritiribu na agũcirithie nayo. Ũguo nĩ tũrauga tũkarutĩra mũndũ wega na tũkaruta. By the end of the day, wathondeka andũ 10, wathondeka kĩ? Ndaruta rũgano rũrũ, ndatuta diagnosis na ndekĩra treatment. Koguo to gũthondeka. Aya, tucoke kiuria kia mwisho. My mama alikunywa spinach juice, her sugar level ikarudi sawa. It's been 5 months na hatumii dawa since aache kutumia insulin. Does nutrition heal diabetes? Yes. Tuna ndagĩka 2, ndagĩtarĩ. Yes. Nutrition nĩ ĩhonagia diabetes. No ũririkane nĩ tũkugĩte diabetes ĩthiaga na classification yayo. Every person athondekwo, ndũkaigue ng'ania nĩ aranyuire juice ya spinach arahona. Aca, we ndũkũhona, we wanyua no gũkua gũkua, tondũ we nginya insulin yaku ndũraruta. Mũndũ ũrĩa ona no okorwo nĩ hormonal changes arathiagĩra through, ũguo na spinach irathiaga kũmũiguithia wega na acenjie. Kũrĩ indo ingĩ rĩu tũrahũthĩra mũno ciĩtagwo the supplement. Supplement nacio no indo njega, tondũ iroka kũ replenish mwĩrĩ, no citingĩhonia diabetes. No harĩ imwe nĩ igũka ihonete, tondũ mũndũ ũrĩa ararĩ na mood swings, mũndũ ũrĩa ararĩ na bipolar ciake, arekwo counseling, insulin iranjia kũruta wĩra, rĩu ona cukari nĩ ũracokire stable, arerwo atigane na nda na dawa. No nĩ ũcio we rũmĩrĩrwo yaku na ĩmenyeke diabetes yaku, ĩnyuĩrwo ndawa na ĩheo supplement. Let me tell you something very important, na nĩ njũĩ onawe ndwĩkaga ũguo, na twereirwo o kũu Uganda atĩ nginya kũrĩ andũ makũhota kwaya riũa. Ona riũa, atĩ tũtirona riũa, we have deficiency ya sun. Ngĩũria, Vitamin riũa D, rĩrĩkũ? Riũa rĩa mwana. No ũrĩa kana kathiaga gagekithio riũa ũguo tene na hwaĩ-inĩ, twagĩrĩire tũgathiĩ tũkaruta iratũ, tũgota riũa. No rĩrĩ rĩngĩ no rĩa gũtũcina rĩtitũteithagia. Nĩ kũratuĩka kwĩna deficiency nene ya vitamin K and D. True to it. Rĩu tũthiĩ tũhe andũ aya supplement na ũcoke ũmotithie riũa. Ũngĩkora njarĩte atumia harĩa ũguo kiriniki itũ ya Gatanga magĩota riũa kĩroko, mũkinye tene mwĩyotithie riũa na mũtigakorwo na iratũ. Ona roads mukire space nene biũ, by the way. We are, Barabara we ĩyo are yothe, you have all experiencing the all space. those nginya kũu guothe. No rĩu ona gũbundithia mũndũ ahote. Okay, tũgũtigĩra hau. Thank you. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcoka guota riũa. Andũ nĩ mote Ĩ, riũa. tondũ ona ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ supplements kana ona nginya deficiency iria ironeka mũno nĩ cia vitamin D. So actually some insurances, private ones, macituĩte mandatory. No ũrĩa kũratuirwo mandatory ya gũthimwo HIV, now it is mandatory for some insurances ũkamenyekana ĩtagwo atĩa, bone test, your calcium levels and all, eh? Na ũcoke ningĩ icio ciĩtagwo tũciĩtaga Ĩtagwo bone imaging density machine or analysis. Na nginya ũhoro wa vitamin C's, vitamin D's, rĩu icio ciothe nĩgetha ũkĩrigitwo rĩ, nĩ maramenya to gũka no amenya onao insurance makana marahũthĩra mbeca mũno. Rĩu koguo nĩ marageria gũthiĩra kũndũ kũrĩa The treatment ĩbangĩtwo wa mboi, there is essential medicine. Essential icio nĩ cia malaria, cia ruo, cia kĩ, ona cia mũkingo cirĩ o hau, na cia TB. Though they are essential. And then there is emergency. Nĩ ta ihiga rĩa toci ndĩtikona kanyamũ kanini haha mbere. The emergency nĩ nini, no nginya ikorwo ho. Icio nĩ mũndũ angĩgwa, iria angĩthecwo, mũndũ okĩte na gĩthũri ahingĩkĩte, emergency. And now we have non-essential medicine supplies, which we are supposed to have, na nĩcio the supplement. Ta njũria ona tũrĩkia hanini. When we went there in Pakistan, people are taking a lot of meat. I asked why matithũkagĩrwo nĩ nyama, but they take a lot of supplement from the trees, plants, and they're okay. We don't have enough supplement, na iria cironeka they are very commercialized, na tukaremwo nĩ ku afford. Cigacambicĩrwo mũno. No tuhote gwĩthondekera a lot of those at home. You're supposed to have a hibiscus, then you combine with sage. Sage nĩ plant yakũraga thĩinĩ wa kanitha-inĩ cia tene cia EDPCA. Twathiaga mũndũ agĩa na homa agathiĩ akegeka, ũkaigua wega. Okorwo nĩ ũnunuha ũkeĩka ũguo. So it was actually a medicinal even those times, sage. Then we have stevia. Stevia nĩ cukari. That ka plant, once you do it like this, karibu kamwe, it will do a lot. And then we have the lemon grass and we have mint. Then you plant and boil. Good. Icio nĩ ciũria na anja. Imagine rĩu ciũria iria ũkoragwo nacio na maũndũ marĩa ũkoragwo namo na magatũthomithia wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩroreri, niĩ ma ndĩtindaga ndikanoga gũcokerwo na kana nĩ maita mirioni 1 kana nĩ maita trillion atĩ nĩ kĩrathimo ũyũ. Ũtonga ndũgũrĩkaga, no no ũhote kũrigĩrĩria nĩgetha ndũgakinye hau. Harĩa ũngĩhota ĩka, harĩa ũtangĩhota na biũ nĩ hakũremire, ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ. Gũthiĩ thibitarĩ ti kuga atĩ rĩu ndirenda kwambĩrĩria gũ